Elizabeth Rukwaro akoretwo muthako-inĩ wa karate gwa kahinda ka mĩaka 40 na ũrĩa rĩu nĩ mũrutani mũnene wa muthako ũyũ wa karate. Arutwo mambagĩrĩria mabundithio kuma marĩ a mĩaka 3 na noyo timu ya mũmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Mwaka ũyũ ũrathirire 2020 February korona ĩtanaingĩra, tũgĩtwo rĩngĩ India Africa Asia Championship, tũgĩũka na out of the 7 trophies iria ciarĩ kuo, tũkire na ithano, na gold nĩ ithuĩ twarĩ na nyingĩ tondũ twarĩ na gold 35 na silver 11, tũtiarĩ na bronze yone mwe. Na kuona ni muthako ũbataraga mũrutwo kũhũthĩra meciria, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ wa Sunrise Joyce Murafu arauga atĩ ũkoretwo ũkĩnora arutwo meciria na njĩra nene. Kuma hĩndĩ ya COVID nĩ tũraafektirwo, tũrĩ andũ agima na tũrĩ ciana, na kũguo twacoka cukuru nĩ tweciririe ũndũ ũrĩa ũngĩamba gũcokereria ciana, tũma prepare psychologically, na tũkĩona nĩ muthako wa karate, kũguo na tondũ ũcio ndũragĩbatara nĩ mara keep social distance. Kũguo rĩrĩa mokire nĩ makoretwo machangamkĩte mũno, na nĩ muthako makenagia mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ nake twĩ coach very friendly, nĩ arĩrĩtagi wega, ciana ici citithakagĩra just level cia thĩ, nĩ mathiaga nginya nja wa bũrũri. Rukwaro augĩte nĩ harĩ bata mathukuru kũhĩmbĩria muthako ũyũ wa karate, na nĩguo kũnyihanyihia ciĩko nyingĩ arutwo makoretwo magĩka citarĩ njagĩrĩru. Tũngĩenda cukuru yothe kũndũ guothe everybody a train karate, tondũ na nĩwona ta rĩu cukuru icio ũraigua atĩ anga nĩ kũrĩ ciana ũkaigua nĩ cia rayoti cukuru, ciana ũkaigua nĩ ciacina cukuru, ndũgakora. Discipline wise me sawa. Rĩu ningĩ ona mathomo ciana icio cia karate nocio itongoragia. Kũguo twĩna ũndũ wa kwĩtĩra muthako ũyũ wa karate, nĩ tondũ nĩ muthako mwega. Ningĩ nĩ muthako ũrahe ciana citũ exposure, ona gũthiĩ gũcemania na ciana iria ingĩ mabũrũri ma na nja. Kũrĩ ũguo ministry ya mathako nĩ ũrĩtio gũcokia mamwe ma mathako mathukuru-inĩ, kuona mathako matwaranaga hamwe kwa hamwe na mathomo. Football ĩho, football nĩ kũrĩ contact tũngĩaria ma, rugby nĩ kũrĩ contact, but karate no tũmĩthake gũtarĩ na contact. Rĩu atũhurumie nĩgetha ciana ona unrest ĩyo ĩroka cukuru ũkakora nĩ marayotire cukuru, nĩ magomire, nĩ macinire cukuru, ithuĩ tũkwĩrutĩra, twetĩkĩrio, tũngĩheo chance. Ta ũrĩa ndonire India mĩthako ĩkoragwo tarĩ subject, ũrĩa ũngĩthomithia mathabu English mĩthako ĩkoragwo ĩrĩ ta subject. I love karate because it is all about discipline. It has enabled me to get scholarship in this school because Madam Director pays for me everything. Timu ĩno ya Young Dragons marĩ na matanya ma gũtetera ũtongoria wao thĩinĩ wa thĩ mbĩtĩka iria cikaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Amerika mweri wa kana mwaka ũyũ. Ithuĩ tũrathiĩ kũdefend, tũrabatiĩ gũthiĩ USA, na no tũrakĩrwo mĩbango ĩyo no ĩrathiĩ na mbere tũtiũĩ, na itũ ĩhana ta must gũthiĩ tondũ no nginya tũthiĩ tũkadefend. Tondũ tũngĩaga gũthiĩ mwaka ũyũ harĩa COVID ĩgũthire na kũhorere, tũngĩaga gũthiĩ tũkũdisqualify mĩaka ĩngĩ ĩtatũ, tũtakũparticipate rĩngĩ tournament ĩngĩ nene. Kwoguo nĩ tũrehoka Ngai, maũndũ mahorera rĩ nĩ tũgũthiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.